Icera rĩa minista wa mathako Amina Mohamed bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrũgamĩrĩra President Uhuru Kenyatta nĩrĩonekanĩte gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthondeka ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgagaĩte kumana na mũrũgamo wĩgiĩ haro ya COVID-19. Amina nĩagĩire na gĩikaro na President Samia Suluhu ũrĩa ũroire wathani mweri-inĩ mũthiru kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa John Pombe Magufuli kumana na thĩna wa ngoro. Nimepokea ujumbe maalum kutoka Kenya kiongozwa na Waziri Amina, na wametumwa na Mheshimiwa Kenyatta kuleta kwanza salamu za pole baada yeye kuondoka kuwa nasi katika shughuli ile ya kumuaga kitaifa mpendwa wetu. Kama mnavyojua alikuwa nasi, lakini bado kaona haitoshi, kaleta salamu maalumu kuja kutoa pole kwa Watanzania. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu Samia nĩeranĩire kũrutithania wĩra na bũrũri wa Kenya na muoroto wa kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. President Uhuru nĩorĩtie mũrunawe wa Tanzania kũgena gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩguo kũrikĩria mĩario makĩria ĩgiĩ ũrĩa ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ ĩngĩthimindĩrwo. Lakini pia kwa upande wao kutuhakikishia kwamba wapo tayari kufanya kazi na Tanzania, wako tayari kuzidisha mahusiano yetu na tufanye kazi kwa maendeleo ya nchi zetu, lakini pia kwa jumuiya yetu Afrika Mashariki. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo na ndũgamano na bũrũri wa Tanzania igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Tanzania ĩkoretwo ĩtegwĩkĩrĩra ũritũ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya nĩwahingire mĩhaka ya kũingĩra Tanzania, na ona matereba marori kuma Tanzania nĩmagirĩrĩirio kũingĩra Kenya nĩguo matigatheremie mũrimũ wa COVID-19. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ, bũrũri wa Tanzania naguo nĩwagirĩrĩirie ndege cia Kenya kũingĩra kũu. Ndani yake hapo kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza kidiplomasia, kupitia njia za diplomasia ili kuimarisha uhusiano wetu. Kwa hiyo ujumbe uliokuja ni kuja kuhakikisha kwamba Kenya wapo tayari kuimarisha uhusiano wetu na wapo tayari kufanya kazi na sisi. Itua rĩa Magufuli kwaga kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 nĩrĩatũmire bũrũri ũyũ ũmũrĩkwo nĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Ona gũtuĩka President Suluhu nĩonanĩtie kuoya mwerekera mwerũ, ica ikuhĩ agĩathana kũmbwo kamĩtĩ ya kũrora nĩ atĩa Tanzania ĩngĩka nĩguo kũng'ethanĩra na COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.